Uhoro waku mwirori wa Movies TV na ni makijitaga ta Movies na tukwira guku niguo tukumenyithagia maria mothe marakihanika online ngegitanya ni gwikoretwo na mahinda mega ona ni ndire na uru no ukenda gwikumenyithia maria maragithie na mbere guku nenda-ini cia ukinyaniria o turia tukwiraga we are the number one aria marigikoragwo magikumenyithia maria mothe marakiyumiria na before ngumenyithĩtie ni nguhega muno gakorwo subscribe ukalikaga video citu oho gatiga comment hau comment section nigatha tugikoragwo tugikiaraniria nawe nguririkanagia subscribe ni tuhu gutikire kindu ona kinini uragikorwo ati wikirehio kana thimu yaku igagikorwo ati ni rigitinagio gu subscribe no kuhinya ka button kau gaku no gakorwo subscribe oho gatan on the notification bell nigakengere kau gaku nigetha hindi ciothe twekira video ugagikoragwo ukimenyithĩtio ati guku kwa Movies gukire na video njeru na ndeto cia umuthi mwiroreri witu ni ndeto cia gikorwo cikiyumiria o thaa ici mahinda maya ma hwaini na cikigie show iguka kuria kwa Inooro TV iria ikiri ngumo muno etagwo rurumuka na ni uraririkana show iyo ni agikoretwo ikianjiriirio ni mundu wetagwo Grace Amwai uria wagikorwo agigitigira mundu nake gitagwo Hellen muthoni mwaro na niwe wagikorwo agigithie na mbere na show iyo ya rurumuka na thutha wa Hellen gugikorwo akirutite o gwa kahinda we ni agikorwo agigitiga wira last year na agikorwo agikiuga ni agikireketie gukiruta wira kwa Inooro na mahinda ni makinyu agikorwo nake agithi gukigeria maundu mangi na kuma Hellen muthoni agikorwo agikiuma akieherera show iria magikoragwo magikirehe na DJ Covenant na niwe ukiuikaine muno niwe ukirehaga show ya rurumuka nituonete aini matiganite magikoretwo magigioka show iniyo no aingi ao magagikorwo mari guest host na makikorirwo magikianjiririo ni mundu ugitagwo Joy Janet niwe twagikorwo tugikiona wa mbere biu gugikorwo akiapiete show-ini ya rurumuka na andu magithie kuria page-ini ciao magikorwo magicongratulate muiretu tiungi witagwo Joy Janet andu magikorwo magikena muno no thutha wa show kana thutha wa uhoro andu magikorwo magikirwo ati mundu witagwo Joy Janet agikoretwo agigithie show-ini iyo ta guest host na kuma thutha ucio ni tukoretwo tugikiona aini aingi muno matiganite nitwaikoretwo tukionete ginya Mary Lincoln Karo wa Mwaura mundu gwitwo Shiro Ann na aingi magikoretwo makiri guest host twakinire ginya Teresa the Bed magikoretwo magikirehe show iyo ya rurumuka na mundu uria uragikoragwo agigitio muno ni mafans tiungi ni Kezia wa Kariuki tondu ona Sunday iria ikiriga gukorwo magikirehe Mary Lincoln comments citiakire mwena wa Mary Lincoln tondu andu makiugaga o marakienda mundu ugitagwo Kezia wa Kariuki na marakorwo muno makirwo ni andu kuria mwena wa TikTok na Facebook andu magaikorwo makira Inooro TV it is time they settle with one person and that person ni Kezia wa Kariuki gukiringana na mawoni mao kila mundu aragikoragwo agikienda Kezia wa Kariuki agikorwo agikioya mwaro kuria kwa rurumuka nikuo Inooro TV agikorwo akureplace Hellen muthoni officially no mahinda ma turakeria nawe mwiroreri witu DJ Covenant na agikorwo agigithie kuria page-ini ciake cia Facebook na akiandika ati Ngai arathimaga mundu uria ekwenda na thutha wa gwikira kwandika uguo ni agikorwo akipostita ka fisha hau thi gake na muiretu ukiuikaine ta waruguru gathoni waruguru na niwe ukirikanaga ati niwe girlfriend ya mundu ugwitwo DJ Fatso na muiretu uyu ti mugeni muno gugikorwo akiri TV-ini ni tondu ni arakioneka ta akirutite ta akiri na ka experience ni agikoretwo akirutite television nyingi na niwe ugikorwo agikireplace mundu ugwitwo Hellen muthoni officially na
mundu witwo DJ Covenant ni agikira kabica kau kao hau na agikorwo agikiandika ati Ngai akirathimaga mundu uria egukienda. Na hihi ri ndi woni waku ni uriku we urumagirira show yo ya Inooro TV na niyo rurumuka ndi hihi we urakiendaga o tondu andu ingi muno maragikoragwo magigitia mundu ugugitwo Kezia wa Kariuki na comments ni ciakiingiha haria mwena wa Facebook ya DJ Covenant andu magikimaka muno ni gugikorwo muiritu uyu tona kimuona page ni cia mundu ugugitwo DJ Fatso agikorwo agipostitwo ni DJ Fatso ta girlfriend yake na no urakiririkana mwiroreri witu ati kihinda kiria mundu ugugitwo DJ Fatso agikoretwo na ihinda iritu muno ria gugikorwo akihusikanite na gikuo kia mundu ugugitwo Jeff Mwathi muiritu uyu ugugitwo Muthoni wa ruguru na gikorwo agithii page ni ciake cia Instagram na oho Facebook agagikorwo agikiandika agigipost mundu ugitwo DJ Fatso agagikorwo agikiandika maundu ma wendo magikigie wendo wao na DJ Fatso na agakiuga ati gutiri kindu kana mundu ugikorwo akimatigithukania na niho andu ingi magikorwo magikimenyera mwiritu uyu ugitagwo Muthoni wa ruguru ni gukorwo ni agikorwo agikirugama na mundu ugitwo DJ Fatso kwa ihinda inene muno nginya cira wa mundu ugitwo Mwathi ugikorwo ugikiehera na DJ Fatso agikorwo agiprove akire innocent no kahinda kau gothe Muthoni wa ruguru ni agikorwo agikirugama na DJ Fatso na hau niho agikorwo andu aria matakimui niho magikorwo magikimumenya muno na agikorwo agikirumirirwo muno ni gukiumirira ati ni agikorwo agikirugama na mundu gugitwo DJ Fatso riria akihanite thi ngima teki ikimuonetie mugongo na nikuo dawo kumenyithia mwiroreri witu ati show ya rurumuka ya Inooro TV ni gukorwo replace ni Muthoni wa ruguru na niwe hihi officially wagikorwo replace mundu na tiungi ni Hellen Muthoni uria wagikorwo agitiga wira na agikorwo onake agikiuga ni arakigeria maundu maingi muno maria nginya umuthio andu matikimenyaga kuria Hellen agithire no ukiringana na maundu maria agikorwo agipost thutha ucio ni agikorwo agipost agicokete wira-ini wa warimu na andu ingi muno magikianjia gukiuga hihi no gikorwo agikorwo futwo mwena wa Inooro TV agikorwo ninge agicoka wira-ini wa warimu no tugakimwendithiria all the best na tugakiendithiria onore gukorwo akimureplace na tiungi ni Muthoni wa ruguru tugakimwendithiria all the best na ndi kana we hihi sad ni wagikorwo ugikingira Inooro TV show-ini yo ya rurumuka ugikorwo hi ugikirorera uria mundu ugugitwo wa ruguru agikorwo hi agigitabania ria mbere kiria programu yo ya rurumuka na ikiajagia thaa 3 ikiajagia 6 ginya saa 5 Sunday na ni ugagikorwo tune in nigetha ugikorwo ugikirorera show iyo igagikorwo igikirehwo ni Muthoni wa ruguru na tugakimwendithiria wega na ningi guthitha wakirikia kuona video no utuika go subscribe ko like na ukatiga comment ya comment section ine nigetha tugagikorwo tugikiaraniria nawe hamwe kwa hamwe ni njitagwo Mombis ngakiuga ni ngatho muno niwe unyitanagira na ithui no ukoragwo subscribe we don't take it for granted yeina mahinda mega.